Arania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Hwainĩ ũyũ, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, mũgeni witũ nĩ Lawrence Karanja, nĩwe warĩ CAS wa tene wa wonjoria na nĩwe twĩ nake hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Karibu sana mũthuri ti Karanja thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Twĩrĩgaine nawe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa seneta kũrĩa mwena wa Naikuru. Kũhana atĩa na maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio? Naikuru nĩ kũhoreire mũno. Na twakĩrĩkirie siasa, tũgĩcoka mawĩra. Rĩu njĩtagwo, ndiĩtagwo mũheshimiwa, njĩtagwo wakiri, tondũ ngĩkoragwo wabici ngĩcirĩra andũ na mawĩra no tũraruta. Naikuru nĩ kwega, kwĩna mbura. At least nĩ tũracokeria Ngai ngatho, kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩkiura. Wathiĩ kũndũ kũingĩ nĩ kwarĩte, but at least, and we are also enjoying a lot of peace, kwĩna thayũ mũingĩ. Koguo Naikuru nĩ horeru thutha wa ihinda iraihu, mĩeri 6 ya siasa ciathira, andũ Naikuru nĩ macokete na mawĩra-inĩ mao. Ira ndĩratindĩte na gũkũ Njoro, handũ tũrathiĩte mathiko ma Archbishop retired wa kanitha wa AIPCA wĩtagwo Alexander William Mũrĩithi. Tũrakora andũ kũu Njoro no mahoreire, no mawĩra mao mararuta. So kaunti ya Naikuru ĩna thayũ mũingĩ na with a lot of expectation. So that is where we are. Nĩ tũrĩkĩtie siasa, tũkakiuga rĩu tondũ mambe marute mawĩra cia o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ũrarĩ mũcimu wa siasa nĩ ũrathirire, rĩu andũ makĩrwo siasa ti wĩra, andũ macoke mawĩra mao nĩguo twake bũrũri. Twacoka tũkauga thirikari nĩ yagĩthurirwo, harĩ arĩa mathurirwo, na wega nĩ kũmenya atĩ thirikari yathurwo ĩtungatagĩra andũ othe, kana nĩ wamacapotaga kana ndwamacapotaga. Thirikari ĩkoragwo ĩ ya mũndũ wothe, gũtirĩ wanjikũ wa thirikari na wanjikũ wa mũng'ethanĩro. So services iofagwo kũrĩ andũ othe. Koguo what I can say nĩ atĩ Naikuru nĩ kũhoreru na andũ nĩ marĩkĩtie gũcoka mawĩra mao, makehera siasa-inĩ. Koguo twĩharĩirie gũthiĩ na mbere na njuge, Mike, nĩ wega kahinda ta gaka tũkĩaria, nĩ wega nĩ twakĩũrũrire kaunti yothe tũkĩhoya kura, tũkĩheo nyingĩ, no arĩa magĩthurirwo makĩheo nyingĩ makĩria. Koguo ona arĩa nĩ wa mbere, nĩ wega tũgakorwo tũgĩcokeria andũ a Naikuru ngatho nĩ ũrĩa meyumĩririe na makĩ exercise their democratic right. Amwe magĩtũhe kura, ũguo tauga, nyingĩ mũno, arĩa angĩ makĩhe arĩa angĩ, na mathuranire na thayũ, na ĩyo nĩyo ĩtagwo democracy. Na noguo tũratũmeraga atĩ watua gũikia kura, ũikie kura na ũcoke gwaku mũciĩ, tondũ after tarĩki 9, Naikuru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ o Naikuru na Kenya ĩrĩ o Naikuru. Na andũ nĩ kuonania nĩ marũmĩrĩire mataro marĩa twamaheire ma kũmera atĩ kaunti itũ na bũrũri witũ nĩ ĩrabatara thayũ. Koguo notwithstanding atĩ andũ arĩ a mirengo tofauti, harĩa mwena ũyũ, a mwena ũrĩa, a mĩena yothe, marĩkia siasa mano nĩ makoretwo magĩtwarana na matikoretwo magĩthutũkania. Tũcemanagia, andũ magatheka, kwĩra, "Ah, niĩ ndarĩ wa UDA, ah, niĩ ndarĩ wa Jubilee, niĩ ndarĩ wa Kenya Kwanza, niĩ ndarĩ wa Azimio," na tũgatheka na tũgakena, tondũ ĩyo nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo maturity ya democracy. Asanti sana. Wauga rĩu maragwĩta wakiri, once mheshimiwa, ũgũtũra ũrĩa mheshimiwa ũrarĩ CAS wa trade, na nĩ waria ũhoro wa thirikari, wauga thirikari yathurwo ĩkoragwo ĩ ya mũndũ wothe. Nĩ mĩtaratara tuonete kuma Jumatatũ, arĩa makoretwo manominĩtĩtwo gũkorwo marĩ CS a bũrũri ũyũ. Tũrenda kũrora hwainĩ wa ũmũthĩ mĩtaratara ya kwamba thirikari. Nĩ maũndũ marĩkũ mũkenya ũrĩa ũratwĩrora gwa kahinda gaka agĩrĩirwo nĩ kwamba gũkorwo akĩona o kuma o tene? Wa mbere, thirikari ĩyo ĩrathogete, tũririkane atĩ thirikari ĩkoragwo na honge ithatũ, na honge icio ithatũ nĩ rũhonge rwa mbere nĩ rwa judiciary, na ĩyo ĩkoragwo ĩ intact hingo ciothe irrespective, tondũ andũ a judiciary warĩkia ku appointwo, kana nĩ majaji kana nĩ ma magistrate, makoragwo marĩ kuo na gũtiringana kana gwĩ gĩthurano kana gũtarĩ gĩthurano. Koguo rũcio nĩ ruo rũhonge rwa mbere. Rũhonge rwa kerĩ nĩ rwa kĩndũ gĩtagwo legislature, na legislature thĩinĩ wa thirikari nene nĩ maita merĩ. Nĩ mũĩ wega, na nĩyo mbunge ya Senate na mbunge ya National Assembly. Koguo rũcio nĩruo rũhonge rwa kerĩ, na rũhonge rũu nĩ mũĩ wega rũthuragwo rĩrĩa president arathurwo, no makoragwo na wĩra wao mũnene, wĩra wao na nĩguo mawĩra makoragwo me mawĩra matatũ. Wĩra wa mbere nĩ gwĩta to legislate kana gũthondeka mawatho. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo representation kana kũrũgamĩrĩra, magathiaga mbunge gũcira, oversight, kũrora atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, na nĩ rũhonge rũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria mũno ũhoro waruo, kana rũhonge rwa executive nĩ rwaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire thirikari. Rũhonge rwa gatatũ rwĩtagwo executive, na executive nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ president. Na rĩu party ĩyo nĩyo ũrona thaa ici ĩrabomwo, tondũ president nĩwe ũthuragwo na mena deputy wake ta leaders a executive. Marĩkia gũthurwo nĩ makabomu thirikari, that is the executive arm, na nĩyo ĩbomagwo na kĩndũ gĩtagwo cabinet, cabinet magagĩthura maminista ao. Arĩkia kũmathura makaheo mawĩra mao na ma-appointwo. Thutha wa ũguo, president arĩkia kũma-appoint nĩ ũndũ wa gĩtagwo check and balance, nĩ maneanagwo thĩinĩ wa mbunge ya National Assembly. Mbunge ya National Assembly ĩkamathuthuria, ĩkarora kana nĩ makinyanĩirie ikĩro, kana nĩ makinyanĩtie kũringana na ũrĩa katiba ya Kenya yugaga. Ũgĩtuĩka minister wagĩrĩirwo gũkorwo hana ũũ, nĩ tondũ gũkorwo wĩ mũndũ wĩtagwo state officer wĩna ikĩro ici na ici na ici na ici. Koguo magĩrĩirwo magathiĩ magagĩthuthurio, ũgakĩrorwo ũrĩa ũhana, kana nĩ ũkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtuĩka minister. Na president arĩkia ku appoint, aforwardaga marĩtwa ta ũrĩa ekire, akamaneana mbunge, na ambunge nĩ makoragwo mahetwo thikũ 28 cia gũthuthuria andũ acio. Marĩkia ũguo, thutha within thĩinĩ wa thikũ icio 28, manengerane marĩtwa macio back to the president maugĩte nĩ mamahĩtũkia. No rĩrĩa maneagwo, mambaga kũform committee. Kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩthiaga kũmathuthuria handũ-inĩ ha mbunge nene. Kamĩtĩ ĩyo yarĩkia kũmathuthuria, ĩgũcoka ĩthiĩ ĩikare thĩ ĩthondeke report. Yandũ gũthondeka report ĩyo, report ĩyo nĩ ĩgatwarwo kwĩ the National Assembly, that is the full house, nyũmba yothe. Nyũmba ĩyo no ĩtĩkanie na kamĩtĩ ĩyo kana ĩregane. Ĩngĩtĩkania na angĩkorwo kamĩtĩ ĩno nini nĩ ĩgũkorwo yamahĩtũkia na ĩrĩa nene na matwarwo mbunge nene mahĩtũkie, no gũcokerio president, nake president kuma hau amete, amahe marũa ma appoint, amahĩtithie. Marĩki mehĩtithio, marĩkia kwĩhĩtithio, maheo marĩtwa ma marũa ma appointment. Angĩkorwo mbunge ĩno kamĩtĩ nini ĩngĩmarega kana ĩrege ũmwe wao, wacoka kũrĩa mbunge nene no ĩ overturn itua rĩa mbunge nini, atĩ rĩa kamĩtĩ nini, atĩ angĩkorwo kamĩtĩ ĩno he mũndũ ĩkũregete, no yathiĩ thĩinĩ wa the full house yone atĩ mũndũ ũcio aregetwo na mahĩtia, full house no ĩ overturn. Yarĩkia ku overturn, koguo riboti ĩrĩa ĩgoka ya mũico ĩkahĩtũkio nĩ the full house. Full house ĩcoke ĩtwarwo gwĩ president, nake president ame kuma hau ama metwo mehĩtithio na maheo marũa mao ma appointment. Rĩrĩa marathiĩ gũthuthurio, na nĩ mũrorete erori aitũ nĩ makoretwo makĩona ciũria iria makorwo makĩũrio, nĩ makoragwo makĩamba kũrorio ũhoro wa ũigĩrĩrĩki, moneke kana nĩ andũ mena ungumania kati andũ mena ungumania. Wa kerĩ, nĩ makoretwo marakorwo makĩrorwo kĩndũ gĩtagwo qualification, kana wĩ qualified, kana nĩ ũhĩtũkinyĩtie gĩkĩro kĩa kũrũgamĩrĩra ministry ĩyo. Koguo nĩkĩo ũrona makĩrorwo experience yaku, ũthomete atĩa, nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩruta. Ũgacoka ũgakĩrorwo, nĩ arona kaingĩ makĩũrio, na nĩ kĩũria andũ mararigwo nĩkĩ kĩratũma andũ aya morio atĩrĩrĩ, "What is your wealth?" Kana ũtonga waku rĩ, ũigana atĩa? Nĩ mũrona makĩũrio, na gĩtũmi kĩa andũ acio morio kĩũria kĩu nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, atĩ angĩkorwo ũmũthĩ tondũ nĩ waneana ũtonga waku, wauga we wĩna mirioni 100 kana wĩna mirioni 500, thutha wa mĩaka 2 rĩ, tũkĩrora ũtonga waku rĩ, ĩ tũngĩgakora wĩna mirioni kana birioni 10 rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkĩra andũ atĩrĩrĩ, ndaingĩrire ndĩna mirioni 5 ĩ, mirioni 500 ĩ, ciratuĩkire birioni 5 atĩa? Nĩguo ahote ũkorwo andũ nĩ marahota gũgĩka kĩndũ gĩtagwo audit, makarora warĩ na cigana ũkĩingĩra thirikari, ndũgakorwo waingĩrire kuo ũgĩthiĩ gwĩtahĩra. So nĩkĩo ũrona andũ makarikirigwo. Nĩkĩ kĩratũma andũ aya makorwo makĩũrio, "We rĩ, wĩna mbeca cigana?" Ti atĩ nĩ ũndũ wa kĩ, nĩguo nĩ ũndũ wa rĩrĩa audit ĩngĩkwo yaku ya lifestyle, nĩ ũkauga, "Ngĩingĩra thirikari-inĩ ndarĩ na ngari ĩmwe, nĩkĩ gwakinya mwaka ũmwe ũgĩthira ndĩna ngari 10? Ndarĩ na mũgũnda ĩka 10, kũrathire atĩa ndagĩa na ĩka 500?" So macio nĩkĩo, icio nĩcio maũndũ marĩa mamwe magĩrĩirwo, na nĩyo ĩtagwo thĩinĩ wa thirikari he kĩndũ gĩtagwo check and balance. Check and balance nĩ kuga atĩ mwena ũyũ wa thirikari ũkarora ũrĩa atĩ hangĩgĩa na excessive power kana nĩ thĩinĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo national government, executive, bunge ĩho kũrora atĩ andũ acio matinathiĩ makĩria, na mangĩthiĩ makĩria nĩ ũkĩonaga ũndũ ũcio watwarwo nĩ igoti-inĩ, igoti rĩkarora kana ũhoro ũcio nĩ mareka kũringana na katiba kana kũringana na mawatho maitũ. Na nĩkĩo wonaga kinya kwĩ matua thirikari ĩtuaga, na thirikari ĩyo yarĩkia gũtua matua magatwarwo igoti-inĩ, igoti rĩkarega. Mangĩ thirikari ĩgathondeka mawatho kana ĩga propose mawatho, mawatho macio matwarwo bunge, bunge ĩkarega. Na he mawatho ningĩ bunge ĩngĩthondeka, yarĩkia gũtwarĩra president yeke assent, arege, na nĩyo ĩtagwo veto power, a exercise veto, tondũ nĩ makoragwo bunge honge ici ithatũ nĩ ikoragwo igĩka check and balance kũrora atĩ hatirĩ rũhonge rwathiĩ excessive ata kana rwathiĩ rwakĩria, rwathiĩ nja ya mahinya marĩa mahetwo. Koguo nĩkĩo ũrakorwo ũkĩona those checks and balance ya those the vetting ĩgĩkwo maũndũ macio. Na nĩ tũkoretwo na andũ mĩthemba mĩthemba mĩingĩ, and niĩ ta rĩu ndĩna gĩkeno because some of them arĩa maraheithũrwo ma-appointwo nĩ andũ tũyaine mũno. Amwe, one of them twarĩ kĩrathi kĩmwe nake wĩtagwo Kithure Kindiki, twathomaga, we were in the same class at the university, koguo tũyaine manake makĩria ya mĩaka 27. Harĩ mũthuri wa gũkũ Naikuru ũra-appointirwo wĩtagwo Zachary Njeru, ũcio nake nĩ ndĩmũĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ mũrata wakwa. Kipchumba Murkomen no tũyaine mũno mũno mũno. Koguo ti atĩ andũ aya mara-appointirwo na igua marĩ mwena ũrĩa, nĩ andũ ata we have personal relationship nao. Nĩho ndenda gũkũria o hanini, mũthuri ti Karanja, njĩtĩkĩria tu ngũrie o hanini. Nĩ wamagweta na tiga mũthuri, tiga mũthuri ti Zakaria rĩ, ũrĩa ũnominĩtĩtwo gĩtĩ-inĩ kĩa lands, aya angĩ nĩ politicians kana nĩ ateti. Na ndarora thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho, ĩrĩa we ũrarĩ CAS wa trade, na thirikari ĩno aya manominĩtĩtwo, twĩna andũ aingĩ mũno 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 politicians. Ũtiganu wa thirikari ĩrĩa ũrarĩ na thirikari ĩno ĩgũka ũrona ũgũkorwo ũhana atĩa, technocrats versus politicians? What one, wa mbere njuge atĩrĩrĩ, appointment to the executive nĩ political, tondũ andũ arĩa makoragwo makĩ-appointwo, it's a political appointment, that is basic. Na ũkĩaria ũhoro wa technocrats, twarie wega, tũrore andũ nĩ atĩ mbere ya mũndũ agĩthiĩ kwa kũingĩra kana nĩ siasa kana nĩ ũngĩrora aingĩ, ũrore background. Nĩ wega ũkorwo ũkĩrora background ya andũ. Na ndũngĩaria ũhoro wa technocrat uge ũriganĩrwo nĩ mũndũ atĩ simply because you are a politician, you are not a, you don't have a career or a profession. Nĩ tũkoretwo true kũrĩ andũ mana-appointwo who may not have, kana no makorwo mbere-inĩ mationekete maki ũteti-inĩ mũno, but I would want to tell you the truth of the matter is nĩ andũ anini mũno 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 marĩ ma wona makĩheo gĩtĩ kĩa cabinet kana gĩa kĩu twarĩ ciĩtagwo CAS atarĩ, onakorwo ndonekaga harĩa in the front line. Aingĩ ao nĩ makoretwo at the back room kũrĩa siasa irarugĩrwo, aingĩ makoretwo marĩ kuo. Koguo nĩ andũ anini mũno. So ũhoro wa kuga technocrats versus politicians, they are technocrats and they are, most of them you'll find them as politicians. And I will give you the example. Surprisingly, I think for the first time you have very many lawyers who have been arĩa ma-proposed to join in the cabinet, and those are professionals in their own way. Wathiĩ nĩ ũgũkora ona angĩ mahetwo other ministries wathiĩ, you'll find them still holding, ũngĩrora matanathiĩ kũrũgama mbunge kana matanathiĩ kũrũgama senate, marĩ mawĩra marĩa makoretwo makĩruta. Koguo in their background hena kinya hakorwo hena kĩndũ gĩgwĩtwo the professional. So nĩ wega mũno ũtige kũrora the immediate past, atĩ mũndũ ũyũ nĩ ararũgamĩte kana nĩ ararũagĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Dig deeper, enjenjera ũrore background ya mũndũ ũcio. Na number two, at the ministry level, wĩra wa cabinet secretary nĩ ũrĩkũ? Wa mbere, the ministers themselves tio marutaga wĩra the wa technocrats. Wĩra wao nĩ kũ head those ministries, maga provide kĩndũ gĩtagwo policy na leadership. Ũcio nĩguo wĩra mũnene wa minister, kũ provide leadership, kũ provide ũtongoria na kuonanĩrĩria njĩra ĩrĩa ministry ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ. No gwakinya the nitty gritty, tũ maũndũ tũrĩa tũnini tũnini tũnini, andũ arĩa marutaga nĩ the professionals. Na ingĩkũhe example ya ministry ta ya health, no ngorwo itekũririkana wega mũno, no ndiraririkana rĩa mũico rĩrĩa ministry ya health yatongoririo nĩ ndagĩtarĩ kana mũndũ wĩna medical background. No ngorwo ndĩna ngĩhĩtia, no ndiraririkana rĩrĩa rĩa mũico yatongoretio nĩ mũndũ atĩ wekĩte medicine. No ũngĩrora kuma ona hĩndĩ kinya kwarĩ andũ the background, ũririkane mũndũ ta Kenneth Matiba, ona the retired president, Mwai Kibaki, ũke waziri Sicily Kariuki, ũke waziri Macharia, ũke waziri Kagwe, andũ acio othe, waziri Ngiru, hatirĩ mũndũ ũkoretwo arĩ ndagĩtarĩ. No ũkorwo nĩ ũgũkora manatongoria ministry na ĩgathiĩ ũrĩa yagĩrĩire, tondũ wĩra wa minister mũnene nĩ kũ provide leadership and guidance. Na hatirĩ handũ wĩ ta minister wa health kana wĩ minister wa mĩgũnda ũkerwo ũthiĩ ũgathime mĩgũnda ta surveyor kana ta registrar wa mĩgũnda. What kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nĩ kũ provide, as long as you have the capacity and leadership qualities, then ndũgũtirĩ ministry ũtangĩhota gũtongoria. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩra andũ nĩ atĩ gũkorwo wĩ mũteti gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩndũ kĩa gũkũgirĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa executive. No coke ũririkane atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrethaga gĩtĩ gĩa senator, tũrakĩrĩ mwena wa Azimio, nĩ tũrarũaga mũno tũkĩetha tũhe tũkorwo nĩ ithuĩ tũkũbomu thirikari. No tũtiarũaga tũkiuga nĩ ithuĩ tũrabomu thirikari, tũtiaragia mũno ũhoro niĩ ndĩretha, ndethaga gĩtĩ gĩakwa gĩa senate. No ingĩakĩonire arĩa whatever you are calling the government at that time nĩ arĩa megũkorwo makĩform the executive. Koguo nĩ ũgũkora atĩ andũ arĩa mararũire mbara mũno nĩguo moe executive nĩ arĩa marethaga itĩ icio cia bunge. Therefore, nĩ wega angĩkorwo the president andũ arĩa arona angĩhota kũrutithania wĩra nake nao nĩguo ahote kũ-deliver mandate yake kana kũ-deliver iciĩranĩro iria erĩire a Kenya, then hatirĩ kĩndũ, ndingiuga he kĩndũ kĩgiria atĩ gũkorwo wĩ mũteti. But kĩrĩa twagĩrĩirwo kwenjenjera mũno na tũrore nĩ kĩndũ gĩtagwo capacity. Capacity. Na hau nĩho niĩ ingĩũria ambunge marore andũ arĩa marathiĩ vetting, mamarore mauge atĩrĩrĩ, andũ aya, mũndũ ũyũ rĩ ena capacity, mũndũ ũyũ rĩ ena experience, mũndũ ũyũ ena gĩthomo, ena qualification iria ikoretwo igĩkwo. Na tondũ thaa ici the problem na challenge ĩrĩa niĩ njũĩ ĩngĩkorwo ho nĩ atĩ rĩrĩa gwakinya bunge kũhĩtũkio, andũ some of the parliamentarians may abdicate their role, matiganĩrie wĩra wao, mauge mũndũ ũyũ nĩ witũ, nĩ wa kĩama gitũ, no nginya tũmũhĩtũkie, kana nĩ akinyanĩtie gĩkĩro kana ndakinyĩtie gĩkĩro. Ũgĩka ũguo wĩta mũmbunge, ingiuga nĩ watiganĩria wĩra wao. No ingĩrora, as long as mũndũ ũcio ena relevant experience, ena relevant qualification, nĩ akinyĩtie harĩa akoretwo akĩrwo, then hatirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩngiuga atĩ mũndũ ũcio akorwo ndanaheo. No ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ambunge rĩrĩa mara makoretwo magĩka ũthuthuria wao na makĩũria andũ acio ciũria, sometimes, and I am not questioning the integrity of the parliament, nĩ ndĩrona rĩmwe I think amwe ao nĩ marahandwo very very softly, and I have no problem with that. Na amwe maramahandwo softly nĩkĩ? Rĩu ta rĩu, I will just put it this way, ũkoretwo na mbunge acio marakũvet for the last 10 years. Rĩu rĩ, nĩ kũmenyeka ti kuo kũriga. Rĩu tondũ nĩ andũ maramenyana rĩ, nĩkĩo ũrona rĩmwe mara they are very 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 Nĩ maramenyeka, ona agĩthiĩ kũmũria, "Ah, we ũkinyĩtie gĩthomo, ah, ũyũ nĩ ndĩmũĩ, twathoma nake." No, Ta rĩu no, ningĩ no haha- ndikũria haha- Professor Kindiki, ndingĩmũria kana nĩ ahĩtũkĩte. Ha, muthuri ti Karanja rĩ, tũtigũkorwo Sorry. nyingĩ, tũtigũkorwo nyingĩ tũkĩvacia kana tũkĩgũithagũithia kĩrĩa gĩtagwo chapter 6, atĩ ũgakora mũndũ ena cira, mũndũ ũyũ ena cira ũmwe, ena cira wa kũragana, ũcio ũngĩ ena cira, ena macira ma gũkorwo mbeca irĩtwo thĩinĩ wa tenya yake. Tũtigũkorwo atĩ tondũ nĩ tũyaine karĩa getagwo kamwene, kamwene gaka gatigũkorwo nyingĩ gatigĩtũrehe thutha mũno na katiba itũ harĩa hetagwo Nĩkĩ- chapter 6. Nĩkĩo waigua ndahũthĩra kiugo gĩtagwo "abdicating the role of parliamentarians", atĩ nĩ ambunge nĩ megũkorwo makĩũrĩra wĩra wao angĩkorwo nĩ mekwaga kũrora mũndũ kana gũthuthuria mũndũ atĩ tondũ nĩ moyaine, tondũ nĩ matuire nake mbunge, tondũ ararĩ wa kĩama kĩao. Ambunge rĩrĩa ndonire makĩnyua muma, maugire atĩ ngũrutithia, ngũruta wĩra wakwa ta mũmbunge itarĩ na guoya kana itegũthitũrani, itegũ Gũthutũkania. without discrimination, without fear or favor, itarĩ na mũthutũkanio. Koguo rĩ, rĩrĩa wona mararora mũndũ nĩ atĩ na akauga tũtigũthiĩ na ũhoro ũcio, ta rĩu wĩna macira me igoti-inĩ, nĩ ũratuĩka nĩ ũrĩte mbia wĩna handũ ũrũmĩte mbia cia mũingĩ. Na handũ hau nĩho wĩna anakorwo ũkĩgera njĩra cia ngungo, no ũkona he amwe ao maũndũ mao marenda gũkomererio kana kũhithĩrĩrwo thĩ, na ũhoro ũcio ũkaga gũkinyĩrwo mũno nĩ ũndũ atĩ tondũ nĩ moyaine. Handũ hau nĩ hegũkorwo hategũthiĩ wega, tondũ tugaga wa mwega ũcirwo ta wa mũũru. Na akorwo tũrarora kĩndũ gĩtagwo integrity na twaragia ũhoro wa integrity, the first test ya thirikari ĩno ĩrathurirwo nĩ hĩndĩ ĩno ya vetting. Tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena ciũria rĩ, people who have of questionable integrity, nĩ mekũhĩtũkio? Tondũ mangĩtuĩka nĩ marahĩtũkio rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩ ma set standard, nĩ mauga atĩrĩrĩ, integrity no longer matters. Koguo chapter 6 ya katiba rĩ, tũgũkorwo tũkĩmĩteanĩria. However, akenya mamenye atĩrĩrĩ, they are not helpless. Ambunge mangĩthiĩ mauge nĩ mahĩtũkia andũ matakinyĩtie chapter 6, kũngĩthiĩ atĩa? He cira ũmwe wacirirwo ũgĩthiĩ kinya Supreme Court, na ũtũraga ũgwetagwo wa mũndũ wetagwo Mumo Matebu. Mumo Matemu athurĩtwo ta director wa anti-corruption na agĩthiĩ bunge, bunge akĩmũhĩtũkia notwithstanding protest. He andũ mathire igoti-inĩ na he nĩ na nĩ gakuru kanini mũno ga kuma Naikuru getagwo Trusted Society of Trusted Society, gagĩthiĩ igoti-inĩ gakiuga bunge nĩ yarekereirie wĩra yao rĩrĩa yahĩtũkirie mũndũ ũyũ mategũ consider kana nĩ akinyanĩirie ikĩro kana ndakinyanĩirie. Na makĩrehe makiuga mũndũ wena cira ũyũ no ũyũ no ũyũ no ũyũ no ũyũ na tondũ arĩ manager wa AFC nĩ ekire ũyũ no ũyũ no ũyũ no ũyũ no ũyũ. Na rĩrĩa matwarirwo bunge, bunge ĩkĩrega kũrora maũndũ macio. Cira ũcio wathiĩ high court, high court ĩgĩtĩkania, ĩkiuga mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo kũhĩtũkio. Nake Mumo Matemu akĩ-appeal igoti rĩtagwo Court of Appeal. Court of Appeal ĩkĩovatani, ĩkiuga ca bunge nĩ bunge ndĩahĩtirie, koguo mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kũhĩtũkio. Cira ũcio ũgĩthiĩ Supreme Court, na Supreme Court ĩkiuga no, mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo kũhĩtũkio. Koguo ona bunge, we have a safety, we have, andũ nĩkĩo tũkoragwo na guoko gwa gatatũ gwĩtagwo judiciary, atĩ kũngĩtuĩka bunge na executive nĩ manyitana mauga mahĩtũkie andũ matahĩtũkĩtie chapter 6, magwĩte chapter 6, mũndũ no athiĩ igoti-inĩ, na athiĩ igoti-inĩ ũhoro ũcio ũrorwo rĩngĩ. Nĩyo tũnjugire check and balance, atĩ bunge na executive mangĩnyitana, ti kuga ũcio nĩguo mũico. Andũ aya no mathiĩ igoti-inĩ, na Kenya mena right ya kuma gũthiĩ igoti-inĩ mauge mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo kũhĩtũkio nĩ ũndũ wa ikĩno gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Na igoti rĩngĩrora riuge ĩ nĩ ma mũndũ ũyũ ndakinyanĩtie gĩkĩro, igoti no rĩkanje appointment, whether it's a minister, whether ka we wa appointwo minister, ka wa appointwo CAS, kana wa appointwo principal secretary, ona wa appointwo kinya ambassador, igoti no rĩthiriwe mũndũ ũyũ Ndagĩrĩirwo kũhĩtũkio. Na ndĩrenda- Koguo Akenya matikamake atĩ andũ aya atĩ ambunge no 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 what we saw, atĩ no mateanĩrie chapter 6 ya katiba, mangĩmĩigno kana marekereria Kenya na mahĩtũkie andũ mena questionable characters kana andũ matakinyanĩirie ikĩro. Nĩ no tuge atĩ Akenya mena right ya gũthiĩ igoti-inĩ. Koguo nĩ wega mbunge matikareke mecambithie na kũhĩtũkia andũ, tondũ mangĩhĩtũkia mũndũ character yake ĩ questionable, ĩcoke ĩthiĩ igoti-inĩ, then it will be what we call an egg on the face of parliament, kũmera inei wĩra ũrĩa mwarutire, mũtiarutire wĩra ũrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩruta. Mũthuri ti Karanja, reke Yes. tũikare hau ciĩgiĩ igoti-inĩ, na nĩ njũĩ Karo aranjĩra no nginyagia tũkorwo tũgĩtiriha. Reke tũikare hau ciĩgiĩ igoti-inĩ. Kĩama kĩanyu kĩa mawakiri nĩ gĩthiĩte igoti-inĩ gũkorwo gĩgĩtetia ũhoro wa itĩ ici cia CAS, makauga itĩ ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩho, citirĩ ho gĩgatiba. Inyuĩ nĩ inyuĩ ngwĩciria mwakorwo mwĩ thĩinĩ wa itĩ ici, ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ? Gĩtĩ gĩkĩ gĩgatiba kĩho, nĩ kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩho, kana kĩama kĩanyu kĩa mawakiri Gĩtĩ kĩna kĩu- cira mũiganu? Rĩu wa mbere rĩ, no ngorwo ndĩ conflict, no nĩ ngũcokia kĩũria kĩu. Wa mbere, rĩrĩa twaappointirwo ta ma CAS, he andũ mathire igoti-inĩ makiuga gĩtĩ gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo kuo thĩinĩ wa katiba ya Kenya. Na igoti rĩrĩa cira ũcio wacirirwo, igoti rĩkiuga atĩ President Uhuru Kenyatta ndekĩte mahĩtia nĩ kũ establish gĩtĩ kĩu, tondũ he process ĩrĩa yarũmĩrĩirwo. No makiuga, igoti rĩkiuga maũndũ marĩa mothe mekirwo marĩ mega, no he kĩndũ kĩmwe gĩtekĩtwo gĩtagwo public participation, na nĩkĩo gĩatũmire gĩtĩ kĩu gĩkanjwo. No handũ ha gĩkanjwo, Attorney General agĩthiĩ Court of Appeal, na Court of Appeal ĩkiuga ĩkĩamba gũ suspend kana gũ stay decision ĩyo, na nĩkĩo gĩatũmire tũ serve ihinda rĩu. However, rĩrĩa thirikari ĩno ĩra rĩrĩa President William Ruto arathurirwo, ngwĩciria nĩ akĩũririe gĩtĩ kĩu gĩakanjĩtwo nĩkĩ, na akĩrwo nĩ ũndũ gũtiĩkĩtwo public participation. Na ũngĩririkana, ta wiki 3 thiru, Public Service Commission nĩ ĩrekire public participation, ĩroria andũ maheane mawoni mao kana gĩtĩ kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kuo kana gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Na ndiũĩ tondũ mawoni marĩa maroire, no tondũ after that ndĩronire matangatha gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ no nginya magĩkorwo nĩ marekire kĩndũ gĩtagwo public participation, na nĩkĩo maratangathire gĩtĩ kĩu. Koguo for the igoti rĩaugĩte gĩtĩ kĩu gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩkuo nĩ ũndũ public participation, no process ici ingĩ cia kuga ũrĩa gĩtĩ kĩa establishagwo ciothe nĩ ciarũmĩrĩirwo. Ĩrĩa ĩtekĩtwo no kĩndũ gĩtagwo public participation. Maũndũ maya Law Society ĩraraise atĩ kana ũhoro wa atĩ nĩ gĩkũhũthĩra mbeca nyingĩ kana kĩ, macio nĩ maũndũ mangĩcirwo, tondũ the purpose nĩ kuonania thirikari rĩ, is there a he bata wa gũkorwo na gĩtĩ kĩu. Na niĩ tondũ ndarĩ kuo, no ngwĩre ũma nĩ atĩ gĩtĩ kĩu I would support it gĩkorwo gĩkuo, tondũ minister e wike nĩwe ũrathiaga mbunge, nĩwe wathiĩ mĩcemanio enja areka eka. No rĩrĩa gĩtĩ kĩu kĩa establishirwo, tũrakoretwo tũgĩteithania na ministers. Ta rĩu niĩ ndĩratũraga mbunge thiĩte gũcokia ciũria. Ũkaigua kwĩ mũcemanio kũndũ etirwo akahingũre conference Mombatha, na he mũcemanio ũngĩ areka na investor Nairobi na kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria minister kũruta wĩra wake, na nĩkĩo wonaga gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ assistant minister, atĩ kuona minister e wike ũtarĩ mũnini wake. So bata wa kũrehe gĩtĩ kĩu nĩ tondũ nĩ kũĩkaine ũrathiĩ ũgakora minister ena departments ithatũ kana ena ithano, no ndarĩ hĩndĩ angĩhota kũrani ciothe irĩ ithano. Koguo CAS na njĩra nini nĩ mũnini wa minister. Ithuĩ tũrarĩ ministry ĩtagwo Industrialization, Trade and Enterprise Development. Nĩ tũthire nja kwendia indo, gwetha thoko, nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũhingũra iganda, nĩ ithuĩ tũrathiĩ gwetha investor. Maũndũ macio mũndũ ũmwe, ta rĩu my friend ũcio ũraheirwo gĩtĩ kĩu gĩta kĩa CS wa Industrialization, Trade and Investment, Moses Kuria, arĩ wike wĩra ũcio nĩ ũgũthiĩ kinya hamwe ũkamũrema. Koguo nĩ ekũbatara, nĩ mekũbatara ateithĩrĩria. So kwa mawoni makwa, na ndauga niĩ ndĩ conflict tondũ ndakĩrĩ kuo, ingiuga that is a seat which should be retained, tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa mũnene ma CAS makoretwo makĩruta. Muthuri ti Lawrence Karanja, nĩ tũngĩenda gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũno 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 mũno, no mathaa nĩmo mararega. Nĩ tũrakwĩra mũno atĩ ona hihi ũngĩhota gũkorwo kĩo gĩtĩ o kĩu ũrarĩ nakĩo, Ngai akũririkane mwena mwena ũcio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na No nĩ ithuĩ. Kĩratangathirwo maikio nawe wa apply. Nĩ ngũgeria gũikia mateta makwa. Ikia maratathi. Wahota gwĩtwo interview. Tũgĩcemanie kuo twetwo interview, ĩni. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ nĩ gwĩtĩkĩra ona gũkorwo Thank you ũkĩaranĩria mũno. Na ithuĩ na gwĩtĩkĩra timu itũ ĩkorwo mwĩ hamwe nayo. Ũtũcokerie ngatho mũno kũrĩ Sarova Woodlands nĩ ũndũ wa gũtũhe nginya kanya ga gũkorwo tũgĩkũhostĩra kũu, na wona ndagĩtarĩ Michael Mugo Nĩngũmacokeria ngatho ũkĩtahĩtũkĩra mũno kũu na general mũgeithie mũno. Manager wao nĩ njũĩ arĩ nĩ atwĩroreire mũno. Asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, Mike. He andũ nginya marenda kũmenya tondũ nĩ marona arĩa marathũrimwo nĩ marauga maũndũ megiĩ formula ya gũtara ũtonga wa mũndũ kana wealth declaration, andũ marahũthĩra formula ĩrĩkũ? Ĩĩ, nĩ kũrorio nĩ ciũria nĩ nyingĩ, formula ya wealth declaration andũ maraneana atĩa? Nĩ tũngĩenda mũno gũkorwo tũkĩũria ciũria icio cianyu ciothe, no kahinda nĩko tũtarĩ nako. Asanti sana Lawrence Karanja, mheshimiwa, na no wakiri agĩtũtwara makinya marĩa magũkorwo makĩgererwo. Niĩ ĩtagwo Michael Njenga. Ndauma haha ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Inoro FM, kũrĩa mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩguo, na niĩ njĩtagwo Wangeci wa Mũriũki. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩrie tabarĩra ya Ndurumeni. Ngai wa muoyo akũrathime, ngakwendera ũtukũ mwega. Mũrarie thayũ rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ thĩinĩ wa Mashujaa, mũngĩrora thimwo na maũndũ marĩa mothe mũgwĩka, Jehova Ngai angĩrwo mũrathima. Happy Mashujaa Day. Tũcemanie rũciũ hwainĩ, no ngakorwo ndĩrĩ o Inoro, koguo tũcemanie kũrĩa thĩinĩ wa